Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mgeni tuĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Rĩu Mike Njenga nĩ aheanĩte updates ciake after kũrekereria mbica ciake arĩ thibitarĩ for treatment. Oho na mbica ingĩ with visible physical distress and emotional trauma, harĩa ndeto ciahithũririo Mike was involved in an accident. Na rĩu Mike Njenga nĩ acokete thutha ũyũ kũheana update about his recovery journey. Oho na rĩrĩa agũkorwo agĩcoka bũrũri-inĩ kuona macambĩki ma tabarĩra ĩrĩa atabanagia ceceni-inĩ ya Inooro TV, tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ makoretwo makĩmũhe pressure direct ng'enda-inĩ akorwo agĩcoka. They miss to see him back on our screens. Na niho mũtangathi ũyũ eumĩrĩte na kumbũra what really happened to him, the cause of his delayed return from his leave. Ndeto ya kĩeha ĩrĩa yatigire mafans oho na eroreri a Inooro TV in shock, na makĩũmĩria mũno mũno kũ wish Mike Njenga quickest recovery. But mbere ya tuonete update details iria Mike Njenga arekereirie, rĩu andũ and especially Kikuyu community fraternity matigĩtwo megegeire thutha wa ndeto ya magegania kumbũka arĩ thiri nditũ cia Tata Ese na Triza Karangu kũmenyekana na kwanĩkwo ng'enda-inĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa Tata Ese kũrekereria ndũmĩrĩri yake akiuga ke nĩethamba Triza moko thutha wa Triza kũra nyũmba gwake na ndaigana gũcoka na kana kũmwĩra ũrĩa gwathire na mbere. Na rĩu ndeto ng'eni nĩ ciumĩrĩte na nĩ ndeto ĩgiĩ nyĩmbo iria Triza amenyekanĩte nacio, oho na gũtambũrĩka ta the newest Kikuyu gospel artist shortly after kwanĩka mũthuri wake na kuma gwake mũciĩ, ũndũ watũmire Triza egwatĩre igweta na wendo mũingĩ kuma kwĩ macambĩki make. But rĩu nĩ kũhithũrĩte atĩ nyĩmbo ici iria Triza ainĩte na kũicabithia mũtambo-inĩ wake wa YouTube nĩ cia Tata Ese ũrĩa nĩwe ũciandĩkĩte. Na ndeto ya kũmakania nĩ atĩ rwĩmbo rwa mũndũ nĩ mũndũ rũrĩa nĩruo rwĩmbo rwa kerĩ rwa Triza nĩ rũinĩtwo, na launch ya rwĩmbo rũrũ nĩ yatabanĩtio nĩ Ese mwaka-inĩ wa 2023 o kũu mũkawa-inĩ wa Blue Springs, na MC arĩ Karangu wa Mũraya, harĩa Tata Ese arũgamĩrĩirwo nĩ mũrata wake ũĩkaine ta Dada Sarah. Ndeto ĩno rĩu nĩ yumbũranĩtie maũndũ mataroĩkaine na mangĩ mamwe marĩa mũingĩ wa Kenya matigĩtwo na ciũria, makiuga kwaga gũkorwo he maũndũ mangĩ matoĩkaine na marĩa makungĩtio. Ĩndĩ Triza na hau kabere thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ macambĩki na rwĩmbo rwa mũndũ nĩ mũndũ nĩ akorirwo akiuga ke ekũina o kũina, gũkĩonekana maybe nĩ mekeranĩire ngirimiti na Tata Ese nĩguo akorwo akĩina rwĩmbo rũrũ rwake. But gũkinyĩria hau hatirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie kwaria ndeto ĩgiĩ gũcokera kũina rwĩmbo rwainĩtwo, oho na kũraunchwo ndeto ya tiga andũ merithimũkĩtwo tũgĩtanya more details about this. Na gĩtũmi gĩa Triza kũhama gwa Tata Ese nĩ kũmenyekana, na kũrĩ ndeto ĩgiĩ Michael Njenga. Rĩu mafansa matigĩtwo na gĩkeno thutha wa Mike kũrekereria updates njerũ ciĩgiĩ gũcoka bũrũri-inĩ kuma kũrĩa akĩrĩ mwena wa USA, kũrĩa it happened nĩ agĩa na accident na kũgurara and he was hospitalized for treatment. Na Mike Njenga revealed in his interview with Diaspora Connect at he was hit by one of the cows iria marĩithagia ta family kũu USA. Na rĩu Njenga akĩheana updates yake nĩ augĩte he's getting better na rĩu nĩ egũkorwo agĩcoka Kenya, oho agĩkũngũĩra mũthĩ wake wa mwanya arĩ mũthenya wa birthday yake. Happy birthday Michael Njenga. Onao mafans make na ma Royal Media are so happy for the good news and in a huge way nĩ makorwo magĩ-celebrate na kũ-wish Mike a happy birthday and also quick recovery. Matongoretio nĩ Kellen Wairimu Maina akiuga amena, happy birthday and get well soon, we miss you in Kĩmũrĩ University. Na ũũ nĩ thutha wa Mike Njenga kuga, as I celebrate my birthday today, I would like to take this opportunity to thank you all who called, wrote and prayed for me. May God bless you all. I'm getting better and should be home soon. Dr. Vanom Kimathi akiuga happy birthday Mike. May God give you strength and good health. I miss those days at Kĩmũrĩ, especially on Fridays. Alice Kiari akĩrĩkia na kuga happy birthday to you. God is doing and he will do amazing things. You are healed in Jesus' name. Kikuyu Daily News, subscribe.